Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata. O gatano ka mbere ka o mweri. Tũrekere, nĩ twahera, twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mawĩtie mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Twaigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tũkoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya, ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire, thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire, thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩ ndathatia irumi ciao, nĩ ndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo nĩ ndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Nĩ ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ ndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩ ndagaya ũthĩnjĩri, nĩ ndatheremia meciria ma andũ aya. Reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo, ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya, Kũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakare ire ngoro. Ngai tũrekere, tũrekere, tũrekere kĩgongona kĩa ma, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu, ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, Ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Ndamũtigithũkania na wonje wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩmũgooca watheru. Ndakũhota mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ĩgateithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire Ĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũhota nĩ tondũ ũrĩ mwega. Oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Ũgatiga ngoro yake ĩbacanĩte. Ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha. Nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ. Wĩra waku nĩ gũcorera. Ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki. Ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai. Ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na amũtoranĩrie, na Ngai akorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Kei tũikare thĩ na ũhumbũrie hamwe na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61, Isaia mĩrongo ĩtandatũ na ĩmwe, 876. Nĩ ibuku tũthomete mũno, na nĩ ibuku twarĩtie ũhoro warĩo mũno, no norĩo tũgũthoma. Kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka, no nĩ kĩerũhagio nĩ Roho Mũtheru mahinda marĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Isaia 61 atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, nĩ andũmĩte ngahonanie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Ugai tũrĩ ohore, ugai na hinya. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa ngoro ciao itarĩ na hinya nĩ igĩe na hinya. Andũ arĩa ngoro ciao itarĩ na thayũ nĩ igĩe na thayũ. Andũ arĩa ngoro ciao ithuthĩkĩte nĩ igĩe na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ andũmĩte nĩgetha ahunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, arĩa mohetwo nĩ cioho cia ndĩra ndĩmere nĩ mohorwo, arĩa mohetwo nĩ cioho cia ndini ndĩmere nĩ mohorwo, arĩa mohetwo nĩ roho wa ũici na ũragani ndĩmere nĩ mohorwo. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie wĩ muohore, wĩ muohore. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ makoragwo mahingĩirwo korokoro-inĩ ya mĩhĩrĩga, nĩ kũrĩ makoragwo mahingĩirwo korokoro-inĩ ya bamĩrĩ ciao, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakwĩra nĩ ũhingũrĩirwo korokoro-inĩ ĩyo. Bamĩrĩ yanyu yaya gũkorwo ndĩtungataga na gũtionekaga ta gũkoima mũthĩnjĩri, no nĩ ũhingũrĩirwo korokoro-inĩ ĩyo. We nĩwe wĩho ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ yanyu. Bata nĩ wĩhokeke na wĩra wa Ngai na ndũkaiye, ndũkoragane. Mwathani arogocwo. Ndũgacumĩkĩre indo ciene, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Mwathani arogocwo. Na watua gũtungata ũkorwo na ngoro njega na meciria mega. Mwathani arogocwo mũno, na rũrĩmĩ rwega rwa kwarĩria andũ a Ngai. Korokoro-inĩ ĩrĩa ũikĩtio ya mĩrimũ nĩ ndakũruta thĩinĩ wayo. Korokoro ĩrĩa ũikĩtio ya mathĩna nĩ ndakũruta thĩinĩ wayo. Haha hatirĩ mũthĩni. Mwathani arogocwo. Inyuothe mũrĩ arathime na inyuothe mũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ mũhingũrĩirwo mũkoima korokoro-inĩ cia mathĩna. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ? He mũthenya rĩrĩ gĩthomo kĩrahingũragwo, agĩũka mũtumia ũmwe nĩgetha acainĩrwo fomu ya basarĩ. Ngai akĩndeithia akĩnjĩra ũyũ ti mũthĩni, nĩ gwĩthĩnia arethi, nĩ gwĩthĩnia areka atĩa? Ngĩmũria ũrutaga wĩra kũ? Akĩnjĩra rĩu kawĩra karĩa ndutaga nĩ kanini, heagwo 40,000. Ngĩmũria 40,000? Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩhota gwĩthomithĩria mwana? Mwathani arogocwo. Nĩ kĩoho gĩa gwĩtĩkia wĩ mũthĩni. Meciria maku ndũkanareke mohwo nĩ thĩna, wone ta ũtangĩhota gwĩka ũndũ, no wĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra fomu ĩno ndirateithio gũcaina tondũ ciana ciaku nĩ ikũra, tondũ wĩna hinya na wĩna ũhoti. Akĩnjĩra nĩ egũthama kanitha. Ngĩmwĩra athame rũcinĩ tene na akue gĩtĩ gĩake kĩrĩa araikaragĩra. Niĩ ndũngĩndica na gũtiga kanitha. Bwana asifiwe sana. Ona gĩtĩ kĩrĩa ũraikaragĩra ku ndakũhe, tondũ andũ matiretĩkĩra kuma korokoro-inĩ ya gwĩtĩkia nĩ itonga. Wi gĩtonga we. Bwana asifiwe sana. Na to nginya maũndũ ũteithio nĩ arũme kana atumia. Wĩna hinya wa kwĩrũgamia na magũrũ maku, wĩna hinya wa kwĩĩkĩra maũndũ. Mwathani arogocwo. No ndagĩthire, no ndĩrakĩmuona, na mũtikehũgũre tondũ nĩguo mwendete njuku. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ahotire kũrĩha thukuru, anjĩre nĩ ndetĩkia no hote, nĩ ndetĩkia no hote. Mwathani arogocwo. Ndĩrabataraga ciringi 40,000, ngona ciĩ mbeca nyinyi mũno. Ngĩmwĩra ithuĩ na tũkĩambĩrĩria twarĩhagwo 7,000, 11,000, na hĩndĩ ĩyo itirengetwo pay as you earn, NSSF, NHIF, na tũindo tũngĩ tũrengagwo hau ũguo tũ twa kĩrĩa ariko life insurance. Ngai witũ nĩ mwega. Ndũkaire kĩrĩa kĩragerera moko-inĩ maku, ndũkahũthie kĩrĩa ũrona. Ndũrĩ mũthĩni. Nĩ kũrĩ andũ me korokoro-inĩ ya thĩna, no ti athĩni. Nĩ kũrĩ andũ me korokoro-inĩ makeoha, no ndũbatiĩ gũkorwo wĩ hau. Nĩ ngũhingũrĩire ũkoima korokoro-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ me korokoro-inĩ ya mĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ nĩ kuma korokoro-inĩ ĩyo, tondũ andũ aingĩ metĩkĩtie mũrimũ ũyũ witũ nĩ wa bamĩrĩ, nĩguo ũraga, nĩguo ũragire guka, ũkĩũraga cũcũ, ũkĩũraga tata, ũkĩũraga mwanake wa mama ũrĩ. Aca, uma korokoro-inĩ ĩyo, we ndũgũkua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ makuaga na road accident, na mĩtino nĩ mĩingĩ, na ndamwĩrire nĩ mĩhingũrĩre ũguo. Nĩ ihinda rĩa andũ kũho, no inyuĩ mũrĩ agitĩre. Baba akuire na mũtino wa barabara, maitũ akuire na mũtino wa barabara, andũ aitũ makuaga othe, no uma kĩoho-inĩ kĩu, uma kĩoho-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Uma kĩoho-inĩ kĩrĩkũ? Uma kĩoho-inĩ kĩu, tondũ korokoro-inĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, Ngai witũ andũmĩte njũke ngwĩre nĩ ũhingũrĩirwo. Ũguo nĩwe ũrenda gũikara kĩ? Mwathani arogocwo. Nĩwe ũrenda gũikara kĩ? Tera ũcio mũriganĩtie, niĩ nĩ ndamiuma, nĩ ndoima korokoro-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana moima korokoro-inĩ ĩyo? Niĩ ndatũmwo ndĩmwĩre nĩ mũhingũrĩ, ndatũmwo ndĩmwĩre nĩ mwĩkĩte atĩa? Mũhingũrĩirwo kuma kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhingũrĩirwo korokoro-inĩ ya mathĩna, nĩ ũhingũrĩirwo korokoro-inĩ ya maruo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhingũrĩirwo korokoro-inĩ nginya ya gũkomba. Andũ arĩa mohetwo korokoro-inĩ, ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania. Rĩrĩa anyitĩtwo. Tondũ nĩ Jesu waririe kiugo gĩkĩ Jerusalemu, mũthigiti-inĩ ũrĩa wakĩtwo nĩ Suleimani. Johana agĩtũmana. Tondũ Johana nĩ oĩ mandĩ, nĩ oĩ maandĩko. Agĩtũma arutwo ake. Akĩmera e korokoro-inĩ, ta thiĩi mwĩre Jesu, thiĩi mwĩre mũrutani, thiĩi mwĩre mwathani. Johana ndatengũraga Jesu amwĩtaga mwathani kana mũrutani. Ũthome maandĩko wega. Johana nĩ mũnyite na ahingĩirwo haha Njatha-inĩ police post. Arutwo magĩthiĩ mahiũhĩ magĩkinya makĩmwĩra na rĩu twatũmwo nĩ Johana tũke tũkwĩre e korokoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Jesu akĩrigwo ka Johana wĩtĩkio wake wĩha. Akĩmera thiĩi mwĩre Johana itumumu nĩ ireka atĩa na cionje nĩ ireka atĩa. Anja ĩyo no ũcokerie mwathi waku. Arabu no menya andũ aingĩ nĩ mendete kũiguĩrĩrwo tha. Johana nĩ mũtungatĩri wa arĩa mendete tha. Ũyũ na mũndũ ũgwĩtwo eh, etagwo ũũ mũndũ ũyũ wa Ngai Elija mũrata wakwa nĩ andũ a kwenda kũiguĩrĩrwo kĩ ona ihoya-inĩ rĩa mũndũ ta Elija nĩ ũkũigua akĩra Ngai na rĩu mwathani niĩ ndirendaga gũkua no Jezebelo na Ahabu nĩ maharĩirie kũnjũra na no niĩ nyiki njĩkĩte atĩa ĩra ũcio mũriganĩtie ihoya rĩa tha tigana narĩo ihoya rĩa ũiguĩrĩrwo tha tigana mwathani arogocwo akĩrwo nĩ Ngai atĩ nowe ũtigarĩte mũnabii Hĩ. Niĩ Ngai ũyũ ũtungataga ndĩna angĩ 7,000 na gũtirĩ mũndũ wĩ harĩa ma matarĩ methahia matarĩ metukania ndũkone tarĩ o we wĩra-inĩ wa Ngai kwĩna angĩ Ngai athurĩte na ageka atĩa na akamũra na ndĩmwĩraga ũhoro ũyũ wa kuona muona tũkĩiyũkia ciana nĩ ũhoro mũritũ mũno twamũraga nginya andũ anene gũtũkĩra tũiyũkagia nginya andũ mena ũthamaki wa Ngai mwariĩ gũtũkĩra mwathani arogocwo bwana asifiwe sana ũkaiyũkia mwana ũkaigua mwana ũcio no mũnyitĩte ũyũ nĩ wa ũthamaki wa matu-inĩ ona ũkona ona ge ka mĩeri ĩrĩ ũko he kamwe ndamũkĩrire haha kwĩ mũthenya wa Wednesday koimĩte kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44 tondũ kaingĩ Wednesday nĩ ndehagĩrwo ciana ngagĩciyũkia ngĩkanyita kana ka mĩeri ĩrĩ gakĩhingũria maitho wega ndona ta karanjũria nĩwe gĩthirĩ nĩ ndakũbuta wĩra mwathani arogocwo ũkaigua kana gaka nĩ gothamaki wa ithe witũ mwathani arogocwo ndũkanohe mwana ta ũcio ona nyina ngĩmera na ithe ngĩmera ũyũ mwana nĩ wa kĩgongona nyina akĩrigwo nĩ ũrĩa ndĩro ĩ nĩ wa kĩgongona gĩkĩ ona ndatũnyitĩirio gũkũ wekira tondũ wahota gũthũkia ta Mariamu mwathani arogocwo nĩ Mariamu gwĩ kũndũ abacagia ũngĩigua ndaria tiga gũtinda ũgĩcokanĩria nani ũracokanĩria nani ĩkĩ ũyũ mwana nĩ wa kĩgongona Nake ithe agĩtumũra kanua. Nĩ athuri arĩa matendaga gũcindwo nĩ atumia. Ndũkanacindane na atumia. Megũkugĩra mbu ta mĩcũkĩ ũhinge wabici. Gũkũ Kenya tuonetie ũhoro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akiuga ona ũrĩa atuĩtwo rĩ, arĩ mũndũ mũgo. Ngĩmwa we tũtiraria ũhoro wa ũgo. No ũyũ mwana nĩ wa kĩgongo nĩ wa kĩgongona. Nĩ wega gũtaũkagwo ona rĩrĩa ũraiyũkia ciana. Ti ciana ciothe ihoyagĩrwo ihoya rĩmwe. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩ a ũthamaki thĩinĩ, nĩ kũrĩ wamũkagĩra ũkamenya ũyũ matukũ-inĩ ma ũkũrũ wakwa nĩwe ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai. Mũtigecirie ti aciare nĩ aciare agũtũ replace to ti thũmbĩ ĩmwe tũraga mũtwe ũmwe kĩ ĩra ũcio mũriganĩtie tiga mwĩtĩo wĩnyihĩrie Ngai toka kĩgoco kĩu wonaga Irũngũ Junior akĩgoca haha he kana karamũrorera kĩ wĩtĩe tu we nĩ gũka ndĩro mwathani arogocwo wĩra ũcio ũraruta toko he mũndũ ũrakũrorera kĩ To kohe kairĩtu kanini kararora Pastor Lucy Matha ona wĩkĩre ngirini thaka no ndĩro ona ũkorwo wĩ smart no ndĩro tondũ mathaa no mareka atĩa no marathiĩ hatirĩ na ũndũ wa gwĩtĩĩa ariũ na arĩ ithe witũ ta rĩu nĩ tũkũhe kamwanake hau kanja nyenyenyenye atĩ haki bishop nĩ gũka ndĩroka bwana asifiwe sana ũkanyihia kĩ nguthi na mwĩtĩ ta ithuĩ tũiyũkagia ciana twĩ thĩinĩ wa roho mũtheru nĩ tũtaũkagwo ona twana tũu ngũiga na mwana ũyũ mũndorere wega bwana asifiwe sana ke harĩa gagĩũka kũina haha ũguo ona tũgĩthiũrũrũka kona gakũrwo mũthee nĩ mathaa ũtigarĩtie nĩ gũthiĩ ũreka atĩa tũingĩre wĩra ũkenyihĩria ngai tera ũcio mũriganĩtie tiga mwĩtĩo na ndũkanohe iheo cia wĩra wa ngai na ndũkanohe ũtungata wa ngai mwathani arogocwo na ndũteng'eranagio naguo bwana asifiwe sana mwathani arogocwo ona ũhoro wa mwaka ũrĩa jehova akonania ũtugi wake mwathani arogocwo ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩrĩo ũtugi wa ngai ũndũ ũrĩa ũreka wĩke ũtegwĩtigĩra ũtĩithie Ngai naguo ũgocithie Ngai naguo akorwo nĩ kũina ũini waku nĩ ũgocithie Ngai akorwo nĩ kũhunjia tondũ ũtugi wa Ngai nĩ ũrekereirio tha cia Ngai nĩ irekereirio Bwana asifiwe sana nao andũ a kũrutana na kũhunjia kiugo nĩ manĩrĩre ũhoro wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ ũrĩa Ngai ekũgerana ngero cia kwĩrĩhĩria nĩ tondũ wa andũ arĩa moinaga maathani ikũmi ma Ngai. Tera ũcio mũriganĩtie ndũkae kuna rĩathani rĩa Ngai tondũ ihinda rĩa kũgerana ngero rĩakinya nĩwe ũkwambĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ, ũrĩa Ngai witũ akagerana ngero cia kwĩrĩhĩria. Ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha. Bwana asifiwe sana. Ti andũ othe makoragwo mahetwo kĩheo gĩkĩ gĩa kũhoreria mũndũ wĩna kĩeha, kĩeha gĩgathira. Gĩa kuoya ngoro ya mũndũ, ngoro ĩinamĩte, makamĩambatĩria, makamĩambatĩria, ngoro ĩyo ĩgatigĩrĩrwo nĩ yakinyanĩra. Gĩkĩ nĩ kĩheo gĩa ũtugi wa Ngai, na ũyũ nĩ wĩra ũmwe wa marĩa matigarĩte thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, tondũ andũ aingĩ nĩ makuĩte ngoro nĩ muonere wa maũndũ, nĩ mwĩkĩre wa maũndũ, nĩ mũiguĩre wa maũndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũtuga na ũtugi wake, na Ngai witũ ahorerie arĩa othe mena kĩeha. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndakorirwo haha twarĩ na mahoya ma kumbũra. Hagĩũka mũtumia ũmwe mũtongu mũno ũkoragwo harĩa Kĩrĩnyaga Road. Na hĩndĩ ĩyo na tũtiakĩrĩ na TV by the way. Ndahunjagia Njata TV twĩna mũthuri ũgwĩtwo Elijah Mira. Karũgendo kangĩ andũ nĩ makoragwo mathiĩte. Ndũgecirie rĩngĩ tũmawĩra tũngĩ ũrona tũkĩruta nĩ twakuoerera. He harĩa tũgere tũgerete na nĩ tũrĩ na ka experience. Bwana asifiwe sana. Hagĩũka mũtumia ũmwe na agĩũka aigua nĩ ihinda rĩa kumbũra, agĩũka na mũthuri wake na ciana ciake ithathatũ, na magĩũka makĩngora gũkũ wabici na tũtiakĩte kĩrĩma gĩkĩ. Akĩambia kumbũra, akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ ndĩraiguire mũndũ wa Ngai na nĩ ndĩrenda gũtungata Ngai, ndutĩte nda inya. Ngĩona mũthuri eka. Ngĩra ũngĩenda kũmenya mwana kana nĩ waku mũrore haha ũũ. Ndarora haha ũguo ciana ici ngĩona ti cia mũthuri ũrĩkũ. Ngĩmenya haha nĩ mbara ĩgwĩka atĩa. Ngĩmwĩra tamba ũtige twambe tũhoe. Mũthee Ngai andeithia wambe ume nja. Nyambe hoere mũtumi. Ngĩmũria atĩ tondũ nĩ ũrutĩte inya-rĩ, ici nĩ cia mũthuri ũyũ? Akĩnjĩra hatirĩ ona ũmwe wake. Nĩkĩo ngũkĩte kumbo. Ngĩma, we macio kira namo nĩ ũgũteo. Bwana asifiwe sana. Ũgũtewo rĩ? O rĩu. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ ngũrigagwo ngwambĩrĩria atĩa. Ngĩma kau kanua gaku nĩko gegũtũma ũihũrwo na mũndũri. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaria. Mũthuri rĩrĩa oimire nja tondũ oikire gũikara rũĩ ĩno ĩ haha gatagatĩ. Na nĩ arĩa maikaragĩra itĩ inya. Nĩ arĩa moyaga nda na njeki na ngata ĩkohwo na mũkĩndo na haha nĩ ũrĩa ĩgĩcuhĩte. No nĩ indo. Ti atĩ nĩ mwĩrĩ wa thĩna, nĩ mwĩrĩ wa arahihia ta gĩko. Twĩ harĩa tũkĩhoya tũkaigua, na no wĩcirie nĩ ameni aroiga, tondũ ndoĩ kũndũ mũka anaruta nda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndoĩ kũndũ mũciĩ wake wanaitwo thakame. Ndoĩ kũndũ, haleluya, kwanekwo maũndũ matangĩgocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngĩra mũtumia ũhoro ũcio wa umbũri twamba gũkinyia hau, reke twĩte bamĩrĩ tũho. Mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ marĩ Mĩrũ, nĩ ya kuma Mĩrũ kũrĩa Tigania, nĩ ndaiganĩra. No ndiramenyete mũtumia wakwa nĩ aitaga thaka, nĩ aitĩte thakame. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya rĩu mũthuri ona ndigũkũhe rũgano rũu, ndigũkũhe rũgano rũu kĩ? Ngĩmwĩra kũrĩa mũbĩ oigaga nĩ muoherwo mehia, inũkai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩaku ti wa kũhurunja, ti wa kwananga. Tũrogĩa na roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, no ti roho wa gũthinĩkania, ti roho wa gwatũranga, ti roho wa gũtinangia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nigetha ona arĩa me korokoro-inĩ ya mawaganu tũhote kũmera nĩ mũhingũrĩirwo. Nĩ mwĩkĩte atĩa? Nĩ mũhingũrĩirwo. Nigetha arĩa mohetwo tũmamenyithie ũhoro wa mwaka wa Ngai, tondũ nĩ woimbũra na nĩ woiga maũndũ marĩa mothe wĩkĩte, nĩ woherwo mehia maku. Mwathani arogocwo. Naguo mwaka ũyũ wa Ngai ũtarĩrie andũ ũmere Ngai ndarenda ũna na ũna. Na hau nĩho mbara ĩrĩ, tondũ ti andũ othe mekũigua na megũtaũkwo nĩ ũhoro wa roho arĩ igũrũ rĩaku, tondũ ti andũ aingĩ mataũkagwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ti andũ aingĩ mataũkagwo nĩ roho ũrĩa ũngĩndongoria niĩ. Ti andũ aingĩ mangĩtaũkwo nĩ roho ũrĩa ũgũtongoragia. No Ngai agũteithirie mũno. Roho wa ũũgĩ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na roho wa ũmenyo ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Rĩrĩa mũgũikara thĩ gũtua macira, Ngai aromũhe ũũgĩ wa gũtuaga cira na kĩhoto. Ngai aromũhe ũũgĩ wa kũmenyagĩrĩra rũrĩmĩ, ndũkae kũũraga ũgĩciria nĩ gũthondeka ũreka atĩa. Ndũkae kũũraga ũgĩciria nĩ gũthondeka ũreka atĩa. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kĩeha, ũhoro wa kĩeha, tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ũhoro wa kĩeha nĩ mũritũ mũno ũtungata-inĩ. Mwĩre na hinya, mwĩre eheria kĩeha wĩra-inĩ wa Ngai, eheria kĩeha ũtungata-inĩ wa Ngai. Nao arĩa marehage kĩeha na nduma nĩ matuĩrĩirwo. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe ũrehage nduma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, itua rĩake nĩ itue. Tondũ andũ a Ngai kĩeha kĩao nĩ makona Ngai. Kĩeha kĩrĩa tũrĩ nakĩo, Bwana asifiwe sana. Kĩeha kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ kana nĩ tũkona Jesu witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Zayuni, nĩguo amekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu. Nĩkĩ gĩatũma arĩa mena kĩeha nĩ matengwo na merwo mekĩrwo iremba mũtwe? Tondũ nĩ makũũrwo Nĩ mahonoka, nĩ marutwo kĩeha-inĩ kĩa mawaganu-inĩ mao, nĩ marutwo kĩeha-inĩ gĩa ciĩko ciao njũru, marehwo ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, na mekĩrwo rũũri nĩgetha mamenyekage. Mwathani arogocwo. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ici. Twara kũndũ kwĩna nyota kana kwĩ amanyicu rĩithi nĩatũikaragia nyamũ ĩngĩ ĩgĩũka amĩingata. Kinyai hau. Ũngĩrĩithio nĩ Jesu Kristo, nyamũ ya gũthũkia ĩngĩũka, Jesu nĩ amĩeheragia. Nyamũ ya kwananga ĩngĩũka, Ngai witũ nĩ amĩthengagia. Nyamũ ya kũnũha ĩngĩrũgama, tiwe ũngĩhota kũmĩthengia, no igũrũ no rĩmĩthengie. Ngai angĩenda gũkũrathima ndangĩhoya rũtha kwĩ mũndũ. Ngai angĩenda gũkwambararia ndangĩhoya rũtha kwĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai angĩenda ũgĩe na maguta ma gĩkeno ona rĩrĩa ũrĩ ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maguta macio Ngai nĩ ekũmarekereria igũrũ rĩaku. Nayo nyamũ ĩno ĩrehage njatũkano, Jesu witũ aromĩthengia. Nyamũ ĩno ĩrehage haleluya kũninana, Ngai witũ aromĩthe. Nyamũ njũru na mĩrimũ Itingĩhota gũthũkia ciona ngĩa kana mwaki nĩkũumbwo riri wa Ngai nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate o waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote atĩrĩrĩ Rĩrĩa ngũigua inoga Na ũthikĩrĩrie kĩbungo kĩu. Inyamũ ingĩ nĩheagwo ngomĩrĩria ngarathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ. Nĩ wega. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. Haleluya. Tarora magũrũ maku no magũthagũthithie thĩ, uge magũrũ makwa nĩ marathime na kũrĩa gũtangĩgereka maya no mekũgera na no megũtuĩkania. Tathiĩ na mbere na kĩbungo kĩu kĩngĩ. Gũtangĩgereka Ngathĩ njega Jesu Kristo ikahotwo nĩ ũteneru kana irĩma rũndo-inĩ nĩ wega nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ũroneka ta ũtangĩkinya, magũrũ macio maku nĩ megũgũkinyia. Kũrĩa ũroneka ta ũtangĩingĩra, magũrũ macio maku nĩ megũkũingĩra, nĩ megũkũingĩria. Mwathani arogocwo, tondũ kĩrĩa gĩkũnyotorete nĩ roho ũyũ ũrĩ igũrũ. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa. Athĩni ti athĩni a mbeca, no nĩ athĩni a muoyo wa tene na tene, na andũ arĩa matũrĩ na ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Ũmathĩrĩrie ũũgĩ wa Roho Mũtheru, na ũmagaithĩrie Roho, na ũmagaithĩrie roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku, tondũ njokete kũmenya ũtaũku na ũũgĩ, haleluya, itiheanagwo kuma kwa mũndũ mũciĩ, irekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai arocirekereria, namo magũrũ maku karĩa ũrona ta mũtangĩkinya nĩ megũtuĩkania. Haleluya. Ngo yakwa nai Itimũ rĩakwa nĩ maandĩko ma mwathani ĩthiaga hamwe na irio ciakwa rũgendo-inĩ. Nĩ wega. Nĩwe Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, roho waku mũnyotokia, ndikaũta kana nyote. Bwana asifiwe sana. Torota kiugo kĩu ũrathoma Isaia 61 uge ĩno nĩyo ngo yakwa, rĩrĩ nĩrĩo itimũ rĩakwa, rĩrĩa ngumĩra gũthiĩ ita-inĩ no nginya ndoranĩrio nĩ Ngai, tondũ roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa. Arĩa arwaru nĩ mekũhona, arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo. Nĩ ngũhunjia ũhoro wa Jehova na njuge ũrĩa Jehova ekuonania ũtugi wake. Arĩa me korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo, na menyithanie mũthenya wa mwathani ũrĩa wĩ hakuhĩ. Ngo yakwa nai Rĩakwa nĩ maandĩko ma mwathani ĩthiaga oro hamwe na irio ciakwa rũgendo-inĩ. Nĩ wega. Nĩwe Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, roho waku mũnyotokia, ndikaũta kana nyote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Reke tuingire laini ya gatatũ, nĩyo ndĩrenda kũrĩkia nayo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Sayuni, nĩguo amekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu, ona amanine kĩeha. Ta thikĩrĩria haha, na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno. Tera ũcio mũriganĩtie maguta ma gĩkeno. Maguta ma gĩkeno nĩ ũgwati ũgĩthaka namo. Maguta ma gĩkeno matiĩyũragĩria, matiĩrũagĩrĩra. Haleluya. Ona wamaikia kara ritho maikaraga marĩ o make, marĩ o make. Bwana asifiwe sana. Ona wamaikia kara iniũrũ, maguta ma gĩkeno nĩ ũgwati, na ndũngĩmataũkwo ũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Rĩrĩa tũrathomaga ibuku rĩrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũraragia tũkoiga nĩ oil of gladness. Kana mwĩciragia ndiũĩ gĩthũngũ, andũ a Ngai? We nĩ gũthaka mũthakaga na niĩ ma ingĩtua gũkĩrekania haha. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie maguta ma gĩkeno. Maguta macio ma gĩkeno nĩmo ndamũgaithĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona rĩrĩa ngoro yaku ĩroira, ũrogĩa na maguta ma gĩkeno. Ona rĩrĩa ngoro yaku ĩhatĩrĩrĩkĩte, maguta ma gĩkeno ũrogĩa namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona rĩrĩa wĩ gĩtanda-inĩ ũkomete nĩ mũrimũ, riri wa Ngai na maguta ma gĩkeno marogĩa igũrũ rĩaku. Ona rĩrĩa ũroimagara na ũrahũndũka, maguta ma gĩkeno magĩe igũrũ. Rĩrĩa wĩ biacara-inĩ ciaku, maguta ma gĩkeno magĩe igũrũ. Na maguta ma gĩkeno matiũĩ kũgera na ngero, matiũĩ kwĩrĩhĩria, matiũĩ gwĩka na ũru, moyo gũtugana. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu na mũgĩe na maguta ma gĩkeno. Haleluya. Angĩkorwo nĩ ũgũthugundĩte gwĩka ũru, ndũrĩ maguta-inĩ ma gĩke, no wĩna maguta ma gĩkeno, ũthugundaga gwĩka o maũndũ na meruo, na nĩ marĩ thogora wa. Nĩgetha ũkinye rebo-inĩ ya gũkenaga ona rĩrĩa mwĩrĩ wĩ mũrwaru, nĩ maruta ũrutĩtwo, nĩ kũrutanwo kũrutanĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai aromwehereria kĩeha nĩ ũndũ wa kũmũitĩrĩria maguta ma gĩkeno. Tera ũcio mũriganĩtie, ta mũrie macio nĩ marĩkũ? Ta mũrie macio nĩ marĩkũ? Tondũ ona ndimoĩ. Mũcokerie ũmwĩre nĩ rĩrĩ, ona wanĩka nguo ciaku nyakang'a agoka akanũra agacirangĩrĩria thiĩ akanĩka ciake, ũkoya ciaku wĩnyihĩtie na ũkene. Macio nĩ maguta. Bwana asifiwe sana. Mwĩre maguta ma gĩkeno nĩ rĩrĩ, tũkũheana example na andũ arĩa maikaraga tũnyũmba twa single, sawa? Amen. Na tũtirĩ na mbara na inyuĩ. Tũnyũmba tũu nĩ twega, no rĩu andũ nĩ maracenjia mĩakĩre, andũ make wega. Inyuĩ mũtigwaka single, mũgwaka nyũmba cia kuma rumu ithatũ gũthiĩ na igũrũ cia gũkomborithia. Nĩ mũndũ akoima ona kũrĩa oima, na nĩ kanitha ũrathiĩ kĩroko, na nĩ wĩthambĩ tũmaĩ twa ndoro rĩ, agoka akahatĩria mũrango-inĩ ha, ũgatagarara tũmaĩ tũu ũkenete. Haleluya, tondũ wĩna maguta ma gĩke, maguta ma gĩkeno na maguta ma thayũ nĩmo methagwo. Mo matiethaga mbara, matiethaga ũru, matiethaga ngũĩ, matiarahũraga ngũĩ. Mwathani arogocwo. Metagwo maguta, maguta ma kĩ? Maguta ma gĩkeno nĩ marĩ gũkirĩrĩria. Maguta ma gĩkeno nĩ marĩ ũũgĩ wa Ngai, nĩ marĩ ũmenyo wa Ngai, no mationekaga o ũguo. Na ndũkaneke mũndũ ũru wĩna maguta ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Maguta maya matiĩrĩhagĩria, matiĩyũragĩria. Haleluya. No gũkena mekaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Andũ maiguaga tarĩ nyĩmbo cia ndemano, no ti nyĩmbo cia ndema. Rĩrĩa mũndũ anora nguo ciaku acirangĩrĩria thĩ, ũgacioya ũkenete, ngo yakwa na itimũ. By the way, ũngĩoneka ta wĩ mũro, ta wĩ mũrogi, no ti kũroga na ti kũragũra, nĩ maguta ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Maguta ma gĩkeno nĩ marĩ thayũ na matirĩ kwĩyũrĩria. Nĩ ũgaikio ciugo ndũrũ, no ũgakirĩrĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa anointing-inĩ ya gĩkeno. Na ũgĩkinyio level ĩyo, igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩkũĩ, igũrũ rĩkoragwo rĩgĩkũririkana, igũrũ rĩkoragwo rĩkũrigicĩirie. Maguta ma gĩkeno monanirio nĩ Jesu Kristo e mũtharaba-inĩ, e ruo-inĩ, na nĩ hĩndĩ athecwo na mbaru na itimũ, agacoka akoiga, Awa, mohere, matiũĩ ũrĩa. Ũmenye na Judasi nĩ oheirwo ha? Othe arĩa mekĩte Jesu ũru nĩ mohe, na mũtiendaga kũigua Judasi toheirwo, kamũtendaga mũrũ wa ithe witũ ũcio ahonoke mũtharaba-inĩ rĩ. Haleluya. Mũrũ wa Ngai akiugire, mohere, matiũĩ ũrĩa ne ruo-inĩ. We no ũhote kũgĩa na maguta ta macio ma gĩkeno ma kũũmĩrĩria. Maguta ma gĩkeno marekagĩrĩrio andũ arĩa mena ũthĩnjĩri na andũ arĩa mena roho wa ũnabii, matineagwo evangelist. Evangelist nĩ ekũhurunja kanitha, na arutani nĩ marekagĩrĩrio maguta maya. Bwana asifiwe sana. Jeremia akanyitwo, akohwo na agaikio irima-inĩ rĩa maĩ. Bwana asifiwe sana. Na rũciũ rũcinĩ akarũthĩrĩria arĩa mamũikĩtie. Bwana asifiwe sana. Na akamagarũrĩra marĩtwa, akoiga, inyuĩ rĩ, we na ndũrĩtagwo Pasuri, ũrĩtagwo Magori Misabibu, kĩũndũ gĩa kũguoyohia. Mwathani arogocwo. Maguta ma gĩkeno nginya nĩ marathaga ona rĩrĩa me thĩna-inĩ, nĩguo maratha. Tani rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ nĩguo ndongaga, nĩ menyaga ũcio tonga, ũcio tongaga, ona nĩ kwagĩa na kĩhuhũkanio ngamenya hena kanyamũ Ngai arenda kũ gatiũkaga o ũguo. Bwana asifiwe sana. Maguta ma gĩkeno mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na matiũkaga o atĩa? Matiũkaga o ũguo. Na gĩthũngũ na kĩngeno kĩo kĩene ndamwĩra metagwo oil of glad. Bwana asifiwe sana. Kĩmonimoni kĩo kĩene nĩ oil of aiguo na inyuĩ nĩ mũĩ ũguo mwĩtuire mwĩtuaga mũtiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe maguta ma gĩkeno gwaku mũciĩ, wĩra-inĩ waku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, ũtungata-inĩ waku wothe. Ngai arokũhe maguta ma kĩ? Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Ona rĩrĩa kwĩ ndwari gwaku mũciĩ, ti ũgatukaga gĩthithi, nĩ ũgakoragwo na riri wa Ngai. Ona rĩrĩa gwĩ thĩna ũtariĩ atĩa, ti ũgekĩraga cura ya kazi te mũrakĩiguire ũrĩa gũgĩikari kũ, nĩ tondũ ndũrĩ na maguta. Wĩna maguta ma gĩkeno ũhũthagia maũndũ, ũigananagia maũndũ. Bwana asifiwe sana, haleluya. Arabu wĩna maguta ma gĩkeno rĩrĩa wĩ mbara-inĩ ndũkanehinge. Okorwo ũrĩaga nyama kuota ũkarĩa nu na ngima no getia ugali sosa na kapiripiri kwa uba. Mathiaga ũguo, mathiaga vice versa. Mwathani arogocwo. Onokorwo ndũthiaga kũrĩa kanyama wĩ mũtumia thikũ ici kanitha wa Theophilus ndamũhingũrĩra mũgathiaga kũrĩa choma. Nĩgetha rĩrĩa rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ ũkaiyũrwo nĩ wega wa maguta ma gĩke. Haleluya. Ingĩthiĩ mũkawa na irũngũ ũyũ nyone etia chips na ĩkĩre so, nyamũ ici ciĩtagwo atĩa? Sauce, tomato sauce, ingĩmũtigania hau. Mũndũrũme mũgima ti wa kũrĩa tomato sauce. Ũngĩona mũndũ mũrathiĩ nake agĩkĩra tomato sauce ũguo na wĩ mũirĩtu, mũndũrũme ũrakũhendĩtie ũtigane, tondũ haha nĩ aroneka areciria ta tomato sauce ĩrĩkũ. Mũndũrũme nĩ wa gũthũgũna ihĩndĩ, mwathani arogocwo, tondũ wa harĩa ereke. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ti nginya ũrĩage kĩrĩa tomato nginya wĩcũnage ũũ. Ingĩmũingata kanitha ona ĩyo kwaya mũtingĩina irũngũ. Bwana asifiwe sana. Maguta ma gĩkeno nĩ marĩ ũgĩ wa mũikarĩre na mũtũrĩre. Ndamũgaithĩria maguta macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Na maguta ma gĩkeno ona rĩrĩa mwĩ ruo-inĩ mũtigoke gũkũ gũtuonia mwĩ naru. Ona rĩrĩa mũkuĩrĩirwo ikara ta mũndũ mũrathi. Tondũ andũ a thĩ ti a gũcakaya ta andũ a kawaida. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. No nĩ tondũ wa roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku, roho wa ũũgĩ arĩ igũrũ rĩaku, maguta maya nĩ marekagĩrĩrio. Na nĩ mahithe mũno. Na Ngai ndarekaga maguta maya ma gĩkeno manangĩke. Ngai ndarekaga maitangĩke. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai ũmariĩraga, nĩ Ngai ũmagitagĩra, nĩ Ngai ũmamenyagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũngĩciria ũhoro wa andũ a Ngai a tene, nĩ makoragwo na maguta ma gĩkeno ũtungata-inĩ. Na matiĩtigagĩra. Nĩmo marũgamire mbere ya mũthamaki Nebukadinesaru maiyũrĩte thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego. Na matiĩgũmagĩra mũthamaki. Nĩtũramenya mwaki ũrĩa nĩ wi. Nĩtũramenya mwaki ũrĩa nĩ ithuĩ wĩkĩte atĩa. No tũtiretigĩra. Na tũkwĩre kaũndũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ona Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie angĩ matiĩgũmagĩra na matitaga mata gũkũ makĩaria. Nĩtwĩtĩkĩtie ona Ngai ũcio angĩaga gũtũhonokia no nĩ kahora. Oil of gladness nĩ ĩrĩ mũtaratara wa ũhonokio. Ona Ngai ũcio twĩtĩkĩtie rĩ, angĩaga gũtũhonokia rĩ, Bwana asifiwe sana, ithuĩ mĩhianano tũtikũinamĩrĩra. Nĩ maguta ma gĩkeno na mao na ma ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtigetigĩre, mũtikae kũmaka, iyũrwoi nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngo yakwa na itimũ rĩakwa. Maandĩko ma Mwathani ĩthiaga oro hamwe na irio ciakwa rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia ikaũta kana nyote. Rĩrĩa ngũigua Ingĩnoga hinya mũingĩ nĩheagwo, ngomĩrĩria ngarathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ. Nĩ wega. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia ikaũta ũikana nyote. Haleluya. Ugai ameni. Amen. Atĩ na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno. Ta thikĩrĩria ũigue bi. Ona amehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco. Katiguo maandĩko maroiga? Wehererio ngoro ndi? Wehererio ngoro kĩ? Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ngoro ĩyo ũkoragwo nayo ya wana ti ya kanitha ũyũ. Kanitha ũyũ ndũrĩ andũ me ngoro ndi, ndĩrĩ andũ makuana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Katiguo maandĩko maroiga? Kana ngoro nditũ nĩ kuga atĩa? Eh? Nĩ haku. Wakorwo wĩna ngoro nditũ nĩ thĩna. No kĩgongona kĩo kĩa Ngai nĩ gĩitĩrĩrie maguta ma gĩkeno. Gĩtiĩkaga atĩa? Gĩtitikanagia. Ugai ameni. Haleluya. He. Tũkinyĩte ha? Ona mehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya kĩ? Nĩgetha metagwo atĩa? Ĩrĩa ĩhandĩtwo nũ? Nĩgetha ta cokera raini ĩyo Pastor Lucy. Ũcokere yothe. Nao acio me na kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ kĩa kũũngana kũu Zayuni, nĩguo amekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu, o na amanine kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno, o na amehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgooco, nĩ getha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova, nĩ getha agoocagwo. Amen. Amen. Ikara thĩ Pastor Lucy. Nĩ aigana meharĩirie gwĩtwo mĩtĩ ya ũthingu? Ngai arokũrathimĩra ũndũ ũcio. Nĩ aigana meharĩirie gwĩtwo itugĩ cia ũthingu? No nginya ũkorwo wĩna maguta ma gĩkeno, maguta matarĩ, ngoro ĩtarĩ, meciria matarĩ, Bwana asifiwe sana, meciria matarĩ kĩ? Mathũku, ngoro ĩtarĩ kĩ? Eh? Haha nĩ harĩ andũ ũngĩtũngana nao mako nawe nyonaga ng'ania ngaira ngoro mĩrĩanĩrie na mahũri nĩ thĩna tondũ gũkũ tũtiendaga andũ a ngoro tĩ ndĩmuonaga ngaigua ta ngĩeka tiga gweka ona gũtahĩka tahĩ tondũ ũkũmuona gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ maigana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo na wenda gũtahĩka eka atĩa? Tiga kũgĩa na ngoro nditũ angĩkorwo wĩna maguta ma gĩkeno. Tuĩka gĩtugĩ kĩega kĩa wĩra wa Ngai, na ũtuĩke mũrutwo mwega ũrutĩkaga, nĩgetha atuĩke mũtĩ mwega ũhandĩtwo nĩ Jehova. Mũtĩ nĩ gũciara ũciaraga. We maciaro marĩa ũciaraga rĩ, Ti ũtharia wiki na ũici Kũmena Ona igenyo na muku Igua na matũ niĩ Na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka Na mwaki na ũbiriti Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria kĩbungo gĩkĩ na ũrore mũndũ ũcio. Na ndũkamũrore direct tondũ nĩ tawe ũrainĩra na ti tawe. Rĩu niĩ ngũrora Lucy na kĩrĩa. Andũ arĩa marĩ na roho. We ina tarĩ mũndũ ũratema no hatirĩ mũndũ ũreka atĩa. Mwatha amba ũtige. Ndoiga ũine tarĩ mũndũ ũratema ũcio mũriganĩtie no ndũrĩ mũndũ ũreteme. Andũ arĩa marĩ na nĩkĩ Pastor Lucy macambithie rĩtwa rĩrĩ Amatigĩconoka na nĩakirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. We waigua ta ũratema ũgeka atĩa ũkoima ũgeka atĩa aya rĩu nĩ kũina rĩu twĩ serious rĩu ũrorete ndũkamũrore we na maitho mothe andũ arĩa marĩ na roho amwe no rikĩre macambithie rĩtwa rĩrĩ Mwathani akirie gũka ciana cia ũthamaki wa Jesu cikare ciĩkũra na ihumbwo maguta marĩkũ ihakwo maguta marĩkũ na nĩ tũrĩkorwo na igongona rĩrĩ rĩa maguta ma gĩkeno na rĩrĩambĩrĩria gũkũ njatha-inĩ mwathani arogocwo bwana asifiwe sana bwana asifiwe mũtikuga ameni rĩu tiga kũmũrora na karitho ka mwena rĩu mũrore direct ũmwĩre nĩwe ndĩrainĩra we ndũgaikare wĩgarũrĩte ona wehitha no ũkumbũranio nĩ roho mũtheru andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ mwathani akirie gũka ta mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine Saitani akerwo nĩ eyume Atĩ mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine haleluya Amen. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte maciaro ma mbere moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte icunjĩ cia ikũmi moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte love offering nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũmaga magongona mothe marutĩke ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya manyitĩte indo ciao na moko mao ma ũrĩo hĩndĩ ya kũgetha yakinya nĩ mekũgetha rekereria maguta ma wendo rekereria maguta ma gĩkeno Rekereria maguta marĩa marĩ hinya ũtungata-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri Tũrekere, nĩ twahera, twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mawĩtie mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Twaigĩrĩria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tũkoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya, ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire, thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire, thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩ ndathatia irumi ciao, nĩ ndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo nĩ ndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na arĩ nĩguo Mother Church. Nĩ ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ ndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩ ndagaya ũthĩnjĩri, nĩ ndatheremia meciria ma andũ aya. Reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya, Ngũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakare ire ngoro. Ngai tũrekere, tũrekere, tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonje wa mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩmũgoca watheru. Ndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ĩgateithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire. Ĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ĩbacanĩte. Ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha. Nawe ũgaikara hau wĩ mũcori, Pastor Irũngũ. Wĩra waku nĩ gũcorera. Ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki. Ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai. Ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana.